Kurare muhuhu ati thukuru uyu wa guthomera kothi cia moko wa rari ni wiyoeirwo ni mundu kiumbe na handu ha guthomithia arutwo kothi cia moko ukahingurwo kiganda gia guthondekerwo iria. Ndeto ino ni ikanitwo na gutaririo ati mashini na mitambo iria i thukuru-ini ucio ni iria thirikari nene irehete ya arutwo magithomithio njira itiganite cia kuhehia, guthondeka na kuongerera ikiro cia iguru cia iria, nyama na matunda gicigo-ini giki. Na andu aria mararehe mucene na kuu na muhuhu na njira itari akaria nime aria marugamaga njira-ini na kuu makiuga ati institution ino i haha ati ukite nigethe tuo factory ya iria. Ndirakwira kiria mucene na uikare gwaku. Thengia ya gukorwo arutwo aingi matinakinyaniria gikiro gia kuingira mathomo-ini ma university, riu ritana nirikitio kuri aciari gwitikira kumandikithia thukuru-ini cia kwirutira kothi cia moko. Ritana riri rikirutwo ni ngurubu ya athomi kuma gicigo giki. No ngorwo wina mwana waku utahitukire ta murehe guku akimenye guthondeka iria okia guthondeka iria kuu mucii. Andu aria mangigikorwo na gitumi gia cukuru ino kwa kuhingurwo moke mauge niki iregete kuhingurwo. Thukuru uyu uria utanyitwo guthomithirio arutwo 400 nduri urahota kwandikithio kuona thirikari ya county ndiri iraheana title deeds yaguo, na uguo ruhonge rwa kwandikithia kothi cia moko niruo TVET rutiri ruraheana marua ma guthomithia kothi citiganite thukuru-ini uyu. Twi in the process ya gwetha title na twarikia gwetha title ni tugucoka twethane na county government nigetha matuhe certificate ya health nigetha tuhingure thukuru uyu na nigetha andu a guku gwitagwo rari makoro makibenefit. Gucerithiria guku nikuo kuratumite aikari kuona gukiohwo mashini itiganite cia guthomithia arutwo, na uguo magekwa kwahoteka gukorwo wiyoeirwo ni mundu kiumbe. Institution ino yukite ha nigetha imguteithie we ungihota kuruta wira waku na moko, wira wako process iria, wira wa guthoma computer na maundu mangi ta macio. Thirikari nene ni irutire gwaka thukuru ta ino o gicigo kia ubunge guothe bururi-ini, na oho kwiranira ati ni ikuruta kigina kia mbeca kurihira arutwo aria mekwiyandikithia guthoma kothi cia moko. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kwaregi, Rari, kaunti-ini ya Kiambu, njetagwo Charles Gikunga wa Kariuki.